Kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai toine. Kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Oh, kwenangai kehoti, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Oh, kwenangai kehoti, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Oh, kwenangai kehoti, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Tuge kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Kwenangai matine, kwenangai, kwenangai matine, kwenangai. Haya makofi. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Kanitha-inĩ gwitũ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Mawĩra-inĩ maitũ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Ngai wa matuine nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Na mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine ne wambararetio, ne wambararetio, ne wambararetio. Haya tuoe moko igũrũ twambararie Mwathani. Haya twende pamoja sasa. Peperusha mikono juu ya hewa. Yegũgũtegera ngatho ngũhake. Mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana, nĩguo kwa waku nĩguo ngũhotanĩire. Nĩngũgũtegera ngatho ngũhake. Mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana, nĩguo kwa waku nĩguo ngũhotanĩire. Mũrũgamia wa kũrĩa kwereka. Wathĩkĩrana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, tũgocagĩra rwara-inĩ rwa iria. Haya twende pamoja. Wacha kusimama tena Yesu. Wakikuyu ndani ya nyumba. Niye Ngai wako, Ngai wako aye. Ngai wako wa magegania, Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Ngai wako, Ngai wako aye. Ngai wako wa magegania, Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Nĩũhotaga, nĩũhotaga aye. Nĩũhotaga wa magegania, nĩũhotaga, nĩũhotaga, nĩũhotaga wa magegania. Twagũtĩĩa,
mkono, chukua juu sababu siku ya Bwana. Amen. Tukwambĩrĩria gĩthomo gitu na rwĩmbo namba 34 ciatumwo studio. Mwathani we ũhonokanagia. Studio. Praise team, you can lead us. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrere, tũmũrũkĩria kĩheo gĩaku, mwaki waku tũrere, tuone kuona kũu igũrũ, twĩikorokerie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku tũrere, torĩa ritwa wamũcokeirie, mwaki waku tũrere, tũthikĩrĩrie Mwathani wakwa, nawe mwaki waku tũrere, meia macino ngoro-inĩ citũ, tũmerere na riri waku, nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, mwaki waku tũrere, tũkwenda mwaki rĩu twakũthaitha, mwaki waku tũrere, tũtigane na mĩtugo mĩũru, mwaki waku tũrere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, ĩthire ithuĩ kũgocithagie, mwaki waku tũrere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, ĩthire ithuĩ kũgocithagie, mwaki waku tũrere. Turugamite uguo tuigue ciugo cia gwithagathaga. No twakorwo nitwirigĩrĩirie kĩndũ tutekuona rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgweterera tũgweterera o tũkirĩrĩirie. Tuhoe. Mwathani Jehova Ngai, nĩtwagũtĩa na twakwambararia Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ inene Mwathani, twauga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega Ngai, nĩtwagũtĩa na twakwambararia na twauga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũkĩambĩrĩria ibada ya gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya beba yaku, twahoya Roho waku Mũtheru Jehova, nĩgetha tũtongorie, nĩgetha twarane na ithuĩ nginya kĩrĩkĩrĩro-inĩ Mwathani, twetĩkia atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ona arĩa matakinyĩte nĩ ũkũmarehe Mwathani, nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia na twauga wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni wakati wa praise team. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ agocwo. Amen. Ĩra mũrigania waku, mwaki waku Mwathani nĩguo twahoya. Ũkĩgeithia andũ erĩ atatũ mwĩre mwaki waku nĩguo twahoya. Ndũtambie mwaki ũyũ wa Mwathani kwĩyua nĩ iba. Tambia mwaki, mwagia mwaki, tambia mwaki. Yes. Mũrĩithi wa Ngai, inyuothe tũramwenda haha mbere. Shadrach, tunamuomba hapa mbele. Yes, thank you. Togwe haha mbere. Yes. Yetidia. Katoine haha mbere. Yoka haha mbere. Mwathani agocwo. Oya maku moko maku na igũrũ tu ũguo igũrũ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Haha tũkinyĩte nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Twenda kũmwĩra Ngai wa matu-inĩ we nĩ wambararĩtio mũno igũrũ. Bwana asifiwe. Twĩrĩndĩ kũgoca Mwathani. Twĩrĩndĩ kũgoca Mwathani. Haya tuanze, tabarikiwa na Bwana. Haya shikanisha mikono yako, shikanisha. Haya. Nenda pole pole tu hivi. Twende. Yeah. Haya.
Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio abararia wa bandi wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa monesio ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa monesio go tirio getawe ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio ona go kotore to na go tea ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Oh na manemo go tirie getawe ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Oh misingaito ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Oh Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Ngai wa matwine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio Victoria Ngai monene Ngai monene Ngai ore toraga Victoria Ngai monene Ngai monene Ngai ore toraga Victoria Ngai monene Ngai monene Ngai ore toraga Victoria Ngai ke bati Ngai monene Ngai ore toraga Enane tumorogere Ngai monene Ngai ore toraga 1, 2, 20 Wewe nasema wewe twende unakanyaga pili tunazunguka 1 twende 1 2 zunguka haya twende Victoria Ngai monene Ngai monene Ngai ora toraga Victoria Ngai motugi Ngai motugi Ngai ora toraga Ngai oyo na hotago Ngai monene Ngai ora toraga Ngai oyo ni motugi Ngai monene Ngai ora toraga Ngai oyo ni monaka Ngai monene Ngai ora toraga Nete morata mwega unyedete Jehova Ngai morata kwa Kakeda yoaga na taserageo Okaro edere Ina nene kogo kumya Mama agara waikare kena nino Nane ole twale atuba maria barayo Yukaku mwana waziresia Haya luka luka
Yeah.
cheza. Cheza. Haya, shika mkono wako hapa. Moja, twende. Zungusha, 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 zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Remone kehoti. Waro inaweka maono memekekaga. Twende. Twende. Imasaika yetu machilanga kenda. Machilanga kenda. Hallelujah. Machilanga kenda. Hallelujah. Machilanga kenda. Oh, masaika yesu machilanga kenda. Masaika yesu machilanga kenda. Cheza, cheza. Hallelujah. Machilanga kenda. Hallelujah. Machilanga kenda. Yesu molaiko. Yesu molaiko. Yesu molaiko. Yesu aninanga. Aninanga. Yesu molaiko. Yesu molaiko. Yesu molaiko. Yesu molaiko. Yesu aninanga. Aninanga. Yesu molaiko. Yesu ruka sasa, ruka, ruka, ruka.
ukoragwo wĩngaĩ twanyiha mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa na tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai tene na tene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩringithanio nawe nĩkĩo twagomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku na kuga atĩ we wĩ Ngai kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai mahĩtia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte mbere yaku Ngai tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Mwathani marĩ ma kwaria kuona kũigua na gwĩciria Ngai twahoya kũrekerwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na itanya rĩmwe tu Mwathani rĩa kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ngai rĩa kuga atĩ we nĩ ũhotaga Mwathani despite all that has been happening oh God nĩtwagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũigĩte muoyo nĩtwagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ amũkĩra ngatho amũkĩra woci Mwathani nĩtũĩ kũrĩa aingĩ makwendete kuona mũthenya wa ũmũthĩ no mũthingu matinawona Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanirie haha Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũmire tuone rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngatho amũkĩra woci na gĩtĩo Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo Mwathani amũkĩra ngatho Mwathani amũkĩra woci na gĩtĩo nĩ twauga nĩ wega tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani ũtonye ngoro-inĩ citũ Ngai na nĩgetha Mwathani ũgĩe gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye gũgũtungatĩra Ngai na nĩgetha tũmenye wendi waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai twĩke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha twĩke wega Ngai nĩ twagũthaitha Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wega nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega kĩra ngatho Mwathani kĩra woci toka kiugo-inĩ kĩarĩa theru harĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai harĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu harĩa matiũĩ gũtiganĩria matiarũgĩra matitiganagĩria Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take nĩguo twetĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ njamba nene wĩ mũhotani na koguo arĩa othe metanĩtio nawe matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩkĩo twacokanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku na hinya waku Ngai wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe thikũ ithathatũ ũgatũmenyerera kiumia kĩgima tũgeka maũndũ maitũ ona tũgathiĩ thabarĩ ndaihu na cia gũkuhĩ tũkarwara na ũgatũhonia Mwathani na rĩu kuona nĩ ũtũhete kanya kangĩ tũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tũtikuoya ũndũ ũyũ oro ũguo no nĩ tũracokia ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire thengio nĩ gũtũmenyera thengio nĩ gũtũgitĩra thengio nĩ gũtũrĩithia thengio nĩ kũmenyerera arĩa twĩtanĩtio nao thengio Mwathani ona nĩ harĩa ũkinyĩtie bũrũri witũ tũigane wega Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe gĩkũigane ũtonga ũyũ tuonaga na maitho nĩ waku Mwathani ona arĩa ũtonekaga wothe nĩ waku koguo gũtirĩ mũigana ona ũmwe tũngĩkũrutĩra nĩgetha tũgũcokerie ngatho no nĩ twaruta ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ cituĩkĩte igongona rĩa ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani
nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ Jehova, kĩrĩa gĩtũũraga na hinya Ngai. Rĩrĩa kiugo gĩaku kĩagwetwo, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ndume gathenga gũkagĩa na ũtheri, kũrĩa tauma na njĩra gũkagĩa, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya na gĩtũũraga tene na tene. Nĩ tũgũkĩhoka kiugo gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũgĩkĩhoka nĩgetha nginya ona ithuĩ gĩtuĩke gĩa gũtũtheria, nĩ tondũ wa marĩa mothe tũngĩkorwo twĩkĩte tugathiĩ kinyume na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, marĩa twĩkĩte tũtekũrekanĩrwo na tũgĩcirio na tũkĩona, tukagona gwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharabai-inĩ, rĩrĩa rĩrarutirwo rĩmwe na rĩa kũigana, thakame ĩyo ĩraitĩka. Twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũtheria Ngai, turekere mehia na mawaganu maitũ, tutherie Ngai nĩgetha ona igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe Jesũ arĩ mũtũkũri witũ, arĩ mũtũrũĩrĩri mbara, arĩ mũtũmenyereri na arĩ mũtũrĩithia, na nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ igongona rĩu rĩrĩa rutirwo mũtharabai-inĩ nĩ rĩakuĩte nginya ndwari iria ciothe tũrwaraga, nĩ rĩakuĩte moritũ maitũ, nĩ rĩakuĩte ona mĩrimũ ĩrĩa yothe yanatũkora. Na nĩ ũndũ ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na ũcamba na twĩ na ũmĩrĩru, tũkĩrũgama nĩ tondũ wa arĩa othe marwarĩte Ngai. Nĩ kũrĩ makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ, nĩ kũrĩ Mwathani ona mataramenya kũrĩa marĩ, angĩ marwarĩire mĩciĩ mũthamaki wa matu-inĩ, no nĩ tũkwenda kũrũgama na ũcamba wa kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ thĩinĩ wa mĩtũnda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo nĩ twamũkagĩra ũhonio. Thĩinĩ wa andũ aya nĩ kũrĩ amwe tũĩ na nĩ kũrĩ tũtoĩ Jehova, na tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Sociani Ngai. Nĩ tũrĩ na mwana wa ndungata yaku Elder Peterson Mwathani, thengio nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na rĩtwa rĩaku, nao harĩa mwana ũyũ arĩ marĩ na nyina, twaria ũhonio wa magegania Ngai. Tukaririkana ona Elder Boro, tukaririkana ona mũcirika witũ wa kwaya Mbũrũ mũthamaki wa matu-inĩ, ũrĩa akoretwo thibitarĩ kwa ihinda Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarie kiugo kĩa ũhonania, twarie ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai. Tukaririkana ona baba wa Elder Gladys Dorcas Mwathani, ũrĩa onake akoretwo ataraigua wega Jehova, ayothe nĩ ũmoĩ na marĩtwa Ngai, na ndwari ciao itirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Nĩ ũndũ ũcio tũrenda gũtangatha atĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa iraitĩkirwo mũtharabai-inĩ, no kiuga mothe nĩ mathira. Barĩrio na aya maruo marĩa menamo na maragerera makinye mũico Ngai. Gũtirĩ ũngĩhota tawe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ wa kwĩhokeka tiga we. Twehoka mĩtũrĩre yao twamĩiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ Ngai. O kũrĩa mũndũ oimire nĩ kũrĩ na bamĩrĩ etĩtĩnĩtio nayo Ngai. We Mwathani wambĩrĩirie bamĩrĩ Jehova, nĩ tũkũhoya ngwatanĩro na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gatagatĩ ga athuri na atumia, ona gatagatĩ ga aciari na ciana, ona gatagatĩ ga ciana na ciana Mwathani. Twakũhoya Ngai ũtũrorere na ũtũrĩithĩrie bamĩrĩ citũ, nĩ tondũ we tu nowe ũngĩhota Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩna hinya, na rĩrĩa twarĩgweta nĩ rĩrehaga ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ na bamĩrĩ Ngai. Twakĩhoya ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kũrĩa gũtarĩ na thayũ kũgĩe,
nĩ tondũ we nĩ ũhotaga Ngai wa matu-inĩ. No tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte Mwathani, o kũhana ũrĩa kũrĩ o gũtariĩ o ũrĩa gũtariĩ. Nĩ tũrĩ na ngatho tondũ tiga nĩwe, ũguo kũrĩ tiguo kũngĩrĩ, ũguo tũraria tiguo tũngĩraria. Nowe Ngai nĩ kuona nĩ ũnyitĩte Kenya ona kwĩna ruo na maithori, na ũtũhete kamweke ga gũkorwo twĩna thayũ wa kwambararia rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai, nĩ tũkwenda kwaria thakame ya Jesu kona inya ciothe cia bũrũri wa Kenya, tũkaria ũgitĩri kũrĩ mũkwenya wothe Ngai, nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai wa matu-inĩ. Cũthĩrĩria maithori marĩa mena a Kenya Mwathani. Mũndũ arakomire ena kĩndũ agĩũkĩra ndarĩ Jehova nĩ tondũ nĩ kĩanangirwo. Mũndũ agatuĩka mũthĩni na nĩ ararĩ na kĩo. Cũthĩrĩria mũciari arokĩra ararĩ na mwana agawatuka hwaĩ-inĩ ndarĩ na mwana. Ngai wakwa, cũthĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa gĩ Kenya. Maithori maya marogũkinyĩra Mwathani, warie kiugo tuũgarũre, tondũ we waria gũtirĩ ũngĩ ũngĩcenjia. Mũgambo waku wĩna hinya, kũrabatara kiugo kĩmwe Ngai. Mwathani, nĩ tũkwenda kũhera. Kũngĩkorwo twĩta kanitha tũtiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, kũngĩkorwo tũtithiĩte na njĩra ciaku Ngai, Baba, twarũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya ta kanitha, twahoya ũtũrekere Mwathani. Rekera atongoria arĩa wĩhokeire thĩinĩ wa makanitha maitũ. Rekera acirika tondũ nĩ twarĩtie na nĩ tũiguĩte. Mwathani, twagũthaitha, reke maitata ma maithori ma a Kenya magũkinyĩre. Mwathani, mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩgetha tũkinye gĩthurano. Twarũgama na kanitha na twatangatha atĩ guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ Jehova, maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Jehova Ngai, reke guoko gwaku gũtambũrũke. Ũrĩa ũrerire Joshua atambũrũkie itimũ erekeirie itũũra rĩa Ai, na nĩ mekuona ũhotani. Tũhana kuo guoko gwaku Baba kũrute wĩra thĩinĩ wa Kenya, ũtũrũgamĩrie makũmbĩ, ũtũgirie maithori. Arĩa maretha kĩhoto kĩa andũ ao reke makĩone. Arĩa matarĩ marahota gũthika endwa ao Mwathani, magirie maithori na ũheane kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Arĩa othe nao marĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai, ũromaiguĩra tha no mahotithie nginya kũrĩha mbirũ iria imaremereire. Nĩ tondũ Ngai wĩna hinya. Nĩ tũgũkwĩhoka mũno Ngai witũ, tũgĩtĩkie atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, nĩ tondũ harĩa ũrĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Sociani. Nĩ tũcemanĩtie gũkũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai. Tũhoya tũtikuma gũkũ moko matheri, tũhoya tũtikuma gũkũ ngoro cinamĩte, tũkuma twĩna rwĩmbo rwerũ nĩ tondũ wa marĩa ũkwenda ũtũbangĩire Mwathani. Twaneana mwaria wa kiugo moko-inĩ maku Jehova Ngai, ũmũhũthĩre ta icembe rĩaku rĩa wĩra Ngai, mũhũthĩre ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire, na ithuĩ ũtwarĩrie na ũtũtaũrĩre kũringana na mũndũ na ũrĩa ataũkagwo na ũrĩa anyitaga maũndũ, na nĩgetha tũrathimanĩrio tũithuothe Ngai wa matu-inĩ. Twakĩneana mũndũ wothe gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku, twaririkana ona elders aitũ Mwathani, twaririkana ona Reverend witũ mũthamaki wa matu-inĩ, twaririkana ona atongoria othe ikundi na deacons na deaconesses. Mwathani, reke ũtheri ũyũ ũtetherere tũrĩ ithuothe, reke kiugo gĩkĩ gĩtũkinyĩre tũrĩ ithuothe na gĩtuĩke wega. Na rĩu Mwathani, twakĩneana mĩbango yothe moko-inĩ maku, ũtũtongorie na ũtũmenyerere na ũtũgitĩre. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Ithe witũ wĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, nĩ wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthiri cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, o tũrĩ twĩtwarĩre matwĩhagia, na ndũgatũme magerio-inĩ, no ũtanuke ũtanukagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene.
Amen. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Umuthe mukuga amen nginya turikie githomo. Mwathani agocwo. Ni wega tuhurire praise team makofi. Imatia tuinira wega. Tungirwo twambiriria ithuĩ tungigwa thi. Koguo Ngai aromarathima. Tuhurire muhoithia witu tondu ni atuhoithia wega. Amen. Hau tukinyete ni Ngai na no tumwetereire. Ihinda riri tuguthie woini-ini witu na ni ngumurira tukwambiririo ni na umwambui. Na umwambui agiuka Women's Guild dancers makoro makihariria. Amen. Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Geithia yogoma. Jitagwo Naomi Wambui uguo maigwa. Ni thengio elders mutongoretio ni chairman. Ngai amurathime muno ni nafathi ino ya kuhe ihinda guka kuhunjia thuruo-ini. My sister Sarah, thank you. Nakupenda sana. YouTube ni Naomi Wambui. Thomaga ha Kayole PCA. Ada mutungatiri Mwaura na elder wako district ni David Karaja na ni andu neo ndego ku chairman na ni agutumitwo na ngeithi ni mwaciamukira Ngai amurathime na muike wega ndari haha muthenya ungi ngeina ciraniro cia Ngai ciraniro ciake ni na menitathikiriria etagwo kuga na gwika tondu ti Ngai wa ngariuko wetimuru wa damu ndakiuganie gwika na ndeke ni mwehokeku kurira na gukia kuria kwa rucini erocio muriganitie Wambui na rwimbo rungi rweru na rwe YouTube muthi mu subscribe moni support tu mu share mu like ruretwo urokigosho brand new. Hallelujah. Tuhurire mwathani makofi retando ni agereire amukira goshiri kwa Jehova. Hallelujah. Kae Jehova kere mutuge na muiguanitha urathimani utakinogaga ona mwikani wega ona niyorokire gutukinyereria wega waku ithasha kuna utugi waku nikio tuigane wega urokigocwo ni aria me muoyo tondu ni wagirire tondu aria marikitie gukua matiahota gukuoca kwanirira na kayo njuge ati ni wagirire nigukumia thi yothe menye utire ungi tawe. Tondu tutigana gukikia turia Ngai wendete kororora goria tugetetie tutingituire muoyo indi mwathani tuigite muoyo niguo tugukumagire urokigocwo ni aria me muoyo tondu ni wagirire tondu aria marikitie gukua matiahota gukuoca kwanirira na kayo njuge ati ni wagirire nigukumia thi yothe menye utire ungi tawe. Owe Murungu twikite wega ona tutagirire owoje maitu no hungu itu endu tidagirira babararia tuno twitu tuiga ati ni wagirire urokigocwo ni aria me muoyo tondu ni wagirire tondu aria marikitie gukua matiahota gukuoca kwanirira na kayo njuge ati ni wagirire nigukumia thi yothe menye utire ungi tawe. Urokigocwo ni aria
kwanĩrĩra na kaĩ tuge atĩ nĩ wagĩrĩire nĩgũkumia thĩ yothe menye gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngai amũrathime mũno. Mũgĩthiĩ YouTube, mũgĩsubscribe Naomi Wambui, mũshare, mũkomenti hau tũhote gũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri ĩno tondũ Ngai witũ nĩ arĩhaga wega na gwake no kuo kwega. Ngai amũrathime. Tũmũhũrei makobi mega. Wambui nĩ ũgũthiĩ hanene, goca Ngai ihinda rĩrĩ wĩ muoyo. Unaenda mbali. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Women's Guild Dancers. Karibuni.
akimwira kĩrĩa thabarĩ akĩkuua tunanyonaga endina mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo iking'era mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ nĩndingĩnyinainia ũnyitĩte guoko ndingĩmaka kũrĩa kũrendera wĩhokekuua kunanyonaga ĩnina mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo Mwathani akumio acio nĩ airĩtu nĩ andũ ethĩ a Women's Guild maurwo makobi mega Mr. Waigua ingĩkwĩra ũine haha na ndũngĩhota koguo kaba kũmaurĩra makobi ĩni tondũ nĩ mageria ikwanja ingĩrwo thiũrũrũke ũguo akĩrĩ o thiũrũra ndingĩhota mĩaka ndĩranjĩtĩkĩria o ũndũ na ihinda rĩa koguo harĩa ũrĩ ruta wĩra na hinya nginya Ngai agocwo amen nĩ ihinda rĩa JPRC mena rwĩmbo na nĩ megũtwarĩria kwa ihinda inini karibuni wana JPRC tukaribie wapigeni makofi wakija we are a big number studio tuwekee huo wimbo turenda kuina rwimbo a patriotic song tukiugaga twende bũrũri witũ Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu. Pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni udhabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni udhabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani.
mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni udhabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutinaina uguo nigetha mugie na kieha, no ni twaina uguo nigetha tugie na reflection ya matuko maria turatura thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. The spirit in the church today, not only here, ginya kuria guothe bururi uyu witu wa Roma, ni uhoro wa kuhoya ni undu wa mahinda maria turatura. Ihinda ria wiki ta igiri ntugite na mirurungano ya andu ethi, na andu ethi marurunganite tondu maruga ithue aciari ao turi ahatiririe na tukaremwo ni kumaririria. Moimira makienda mathikiririo, gukagia na andu makwenda kumahinyiriria kana iria twitaga na githungu kuma suppress, na mo maundu maria muhoithia ahoithia magagitukora. Ukagia na witangi wa thakame muingi muno, ukagia na uthukia wa utonga, na gukagia ginya na kugeria kuhana ta ruriro rumwe rugutuika niruo rurahatiririo na kubremo ati maundu maya nimo marehete. No thina uria twinao naguo ihinda riri urehetwo ni mahinda, tondu bururi ni uikarite ihinda inene utagwiciria uria ugwika na andu ethi. Institution citu cia guthomithia igaikaro igituheaga graduate fresh, na aria marari na hau mbere nao mationete wira wa gwika. Ugakorwo ina ciana ithatu inya ithomete ciana degree no uramatiga nyumba. Atongoria itu makarigwo mahinda ni macenjetie, nao macenjie na mahinda nigetha to create mawira maria makurutwo ni andu aya, tondu gutiri kindu kiritu ta mundu ina hinya, mundu muthomu, mundu mugi atindite nyumba gutari undu areka, no nginyethe handu undu wa gwika. So mahoya maitu ni ati Ngai ateithia wa leadership igie na uguorio na umenyo na ukuoku wa ati ciana ici nicio nyene bururi uyu, na ria ithuĩ turithenga tukorwo tutari kuo nio turitiga nigetha mathie na bururi wao na mbere. Na tukiuga bururi ni witu ni wao maita meri, because they have longer time to live in this country than us. Mwathani Jesu arogocwo. Twaruga mata JPRC tumuririkanie horo cio na tumwire ni wira witu ta aciari na tene bururi uyu kuhoera. Wina mwana ucio na ndukumuraga ni waku, uri ukagira kiroko kamuona hau. Do what you can to help that child. Bwana asifiwe. Na mwana ucio akodemwo nawe ndukamukodem. Gia na ihinda ria guikara mwana ucio thi umuthikiririe uri arenda na muteithanie. Na nguga tungiambiriria micini, ndireraga muratonge wakwa ni ginya ciana hindi oni ria kurathio mirurungano tuikaraga thi tukagia na dialogue, tondu gutiri kindu kiheaga muciari tension. Na ithuĩ twina andu Gen Z no mwitiki uguo, ta mwana waku oimagarite muthenya ucio na nduramenya kuri ari, uikaraga ndagika ithano kahura thimu yo kamenya umenye hari ari, tondu ni murakiona mahinda maria turatura. Na ni mureoneire tondu horo ucio kiri mitandao-ini na magatheti-ini, muthigari oete mucinga karatha mwana arungi uguo gutari undu areka. No horo ucio gatheria ngoro citu muno. Rekei tuhoere bururi uyu ni witu. Rwimbo ruu twainda ni kuga ati bururi uyu ni waruirwo
nĩ ũrũĩirwo na nĩ ũrarũĩrwo na no ũgũthiĩ mbere kũrũĩrwo. Let us do the right thing to change our country. Bwana asifiwe. JPRC nĩ gĩkundi gĩa kanitha ũyũ kĩũmbĩtwo na thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa mawatho rĩa ĩtagwo Practice and Procedure Manual, na twĩkuo na mũthenya wa Sunday ũyũ ũkĩte, kana njuge kwambĩrĩria rũciũ mweri 14 gũthiĩ ũguo nginya Sunday mweri 20 nĩ tũgũkorwo tũgĩka maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na bũrũri ũyũ, gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ kuona ũrĩa mahana nĩ pathetic, gũthiĩ kwaria na administration DC and the others, gũthiĩ borithi-inĩ citũ kũgeria kũmera kanitha wĩkuona no twende kũnyitanagĩra nao. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩka wiki ĩno, mũtũhoere mũtũririkane. Come Sunday nĩ tũgakorwo haha na nĩ tũkamu petition mũgoka mũkuĩte indo cia gũtũteithĩrĩria nĩgetha the calendar year that is ahead of us, activities iria twĩkaga ta rĩu ũguo tũkaga haha kwaria ihotekeke nĩgetha nake Ngai athiĩ mbere kũrathima kanitha wake. Ithuothe twĩ ciĩga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, evangelism marute wĩra wao, praise and worship wao, elders wao, na ithuĩ JPRC tũrute witũ wa kũmenyithia maũndũ marĩa mekuo marĩa matũkoniĩ ta bũrũri marĩa tũbatiĩ gwĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. All members gũkũ mabatiĩ gũkorwo mũrĩ a JPRC, angĩkorwo nĩ ũrenda gũka na gũtũ join, you are most welcome. Tũtirĩ maũndũ maingĩ no tũcemanagia tũkagĩa na fellowship. Friday nĩ tũgakorwo na gĩikaro harĩa na andũ ethĩ, tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai harĩa nja, tũgĩotaga mwaki nĩgetha andũ acio ethĩ matwĩre maũndũ marĩa mangĩenda twĩke tũtekaga, na ithuĩ tũgoka tũmũkinyĩrie on Friday. God bless you and do you well. All the best. Thank you. Maũrĩa makofi mega. Acio nĩo mamenyaga gũkĩagĩra na kũrĩrĩa gwĩ kũũru, magagĩtwĩra na Ngai witũ arotũiguĩra tha. Tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya itũ, karibuni sana.
Wonderful. Wonderful. Maurei makofi mega. Our choir ni mwatuinira wega na muri athaka. God bless you. Ngai aromuhe hinya muture muinagira mwathani mahinda ma twi muoyo. Amen. Ihinda riri tugukinya ihinda ria kuhoera ciana. Aiko gwi ciana ciuke cihoerwo. Tugutongorio ni Elda wa Maruki. Karibu. Rekei tũrehe ciana ciothe iria cigwĩtwara, iria itarĩ njiare, ona iria tũgũkua. Rekei tũrehe ciana, tũcoke twĩkĩrĩrwo wĩtĩkio wa atũmwo nĩgetha tũhote kuga hamwe na ciana citũ. Rũgamai kanitha nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kuga wĩtĩkio wa atũmwo twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wagĩire ihu akĩnyarirwo hĩndĩ ya Apostle Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire gĩtĩ-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo, oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho naguo kanitha mũtheru mũgatoriko, naguo nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ twakũgatha mũthamaki wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wa gũtũrathima na ciana. Nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno Ngai ũtũhete ta kanitha ona ta aciari a ciana ici. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũgũciona tũgakena, imwe ikĩrehe na magũrũ, ingĩ inyitĩtwo nĩ aciari ao, ingĩ ona itarĩ irakinya thĩ ĩno. Mwathani nĩ twakũthaitha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũikaria ciana citũ, gũcirathima na gũcigitĩra. Nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ tondũ wa ciana citũ iria ciĩ irathi igĩthiĩ na mbere na gũthoma, ona ingĩ ciĩ mathukuru-inĩ itarĩ irahingana no ciana citũ. Mwathani nĩ twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũcirathima na gũcikaria na gũcigitĩra. Twagũthaitha Mwathani ũhe ciana citũ ciothe rũirigo rwa thakame yaku Jesu, tondũ mũcukani ndakenagio nĩcio. Na nĩgetha Mwathani rĩrĩa Shaitani arĩciĩragia akaremwo nĩ gũcikinyĩra na ũndũ wa thakame yaku Jesu. Tũgũkũgatha nĩ tondũ wa ciana citũ iria nene nĩ ikoretwo cikĩaria na cikoimĩra, ikagĩa na kahinda ga kwĩruta, ona ingĩ igakua tũkĩonaga. Ingĩ Mwathani nĩ igurarĩte ona ciĩ thibitarĩ na itirĩ na ũhotani iria irona. No tondũ Ngai witũ nĩ wendete ciana citũ, thiĩ na mbere na gũcirũĩrĩra, ũrohe ciana citũ mwĩhoko na icio nene. Na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũrũa mbara arĩ we, tondũ cio ciarũa itiĩhota. Mwathani nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa na ciana nyingĩ iria ciĩ mĩta-inĩ, ũrocihe ũgitĩri waku na kĩrĩa gĩothe ingĩbatara. Rĩu twatiga ciana citũ moko-inĩ maku, na nĩgetha Ngai ũcirere na wendo mũingĩ, ũthiĩ na mbere na gũcigitĩra na gũcikaria. Na waciari aya Mwathani, tondũ nĩ ũmehokeire kũrera ciana ici, ũromahe ũũgĩ magĩcirera nĩgetha macirere kũringana na ũrĩa we Ngai ũngĩenda, macirere magĩcirutaga gũkweterera na gũkwĩhoka, na nĩgetha ona rĩrĩa ciana ici igakũra na igimare, Ngai gũtirĩ hĩndĩ ikoima wega-inĩ waku. Mwathani twagĩtiganĩria moko-inĩ maku, ona tũgĩkũririkania mwana wa Peterson nĩ mũrwaru, Ngai ũromũiguĩra tha na ũmũhonie. Rĩu nĩ twagĩkũgatha Ngai na twakwĩhokera ciana citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Ciana iria ikũhota gũthiĩ Sunday school ithiĩ, na iria ikũnyitwo nĩ mamu wao ikĩnyitwo. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elda Moses. Bwana asifiwe. Tuinue mikono tusalimiane. Bwana asifiwe.
Karibuni kwa ibada ya pili tarehe 13 mwezi wa 7 2025, na tungetaka kukaribisha wote ambao wamekuja kwa service, na la muhimu pia tungetaka kujua wale wamekuja mara yao ya kwanza hapa Sosieni. Kama umeketi pahali, tunaomba usimame ili tukaribishe hapa. Mgeni yeyote, tunaomba tukutambue pahali umeketi. Unaweza simama. Kama hakuna wageni, naomba kwaya tukaribishe watu wote. Asante. Kanisa, tuna matangazo 8. Ya kwanza district prayers, ambazo kupali tutaenda maombi ya mitaa, itakuwa inapeperushwa kwa mitandao, so ukikaa unaangalia screen kwa zile district ambazo zilituma venue zao. Emphasis ya 2 district. 1 Savannah, mnaulizwa baada ya hii ibada mtapatana hapa kwa madhabahu ili mfanye shukran pamoja. Greenfield wanakumbushwa date yao ya leo saa 10:30. Tangazo la pili, kutakuwa na Presbyterial Evangelism Monthly Prayers on Saturday 2nd August 2025, na itakuwa inafanyika hapa PCA Sosiani kutoka saa 3 mpaka saa 7 ya mchana. Presbyterian Evangelism Monthly Fellowship, Saturday 2nd August 2025, hapa Sosiani saa 3 mpaka saa 7. Ya tatu, leo kutakuwa na Harvest Sunday for all our district, na ile mipango yote district zimekuwa nazo kutoka 25th of May. Leo ndio kilele ya mambo haya yote. Tangazo la 4, kuna immunization ambayo serikali inafanya. Watoto walio katikati ya miezi 9 hadi miaka 5, 9 months to 5 years, wanapewa chanjo ya measles, na ambao wako katikati ya miezi 9 mpaka miaka 14 wanapewa chanjo ya typhoid, na hiyo inafanyika kwa health facilities na ECD centers na mashule. Na hii campaign ilianza kutoka tarehe 4 na inaisha leo 13th July 2025 kwa county zote 47. Tangazo la 5 ni tangazo la kufunga ndoa. That is section 6. Tunawatangazia kwamba Bwana Charles Ngige, mshiriki wa kanisa la Tasia, parokia la Sosiani, na ambaye anaishi Tasia, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Beth Njeri Kongo, mshiriki wa kanisa la Tasia, parokia ya Sosiani, na ambaye anaishi Tasia. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 27 Julai 2025, na hiyo ni saa 5 at PCA Tasia. Hili na tangazo la pili. Mungu na bariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo, na imeandikwa na mchungaji wetu Reverend Albert Gikonyo. Tangazo la 6, JPRC week inaanza kesho, na kwa kufafanua mambo mawili. 1,
the launch ama watakuwa wakianza kwa maombi, na itafanyika kesho Monday saa 12 ya jioni. Friday wote pia mnakaribishwa, kutakuwa na bonfire vile tumeelezewa, na tutaelezana mambo mawili matatu. Friday at 7. Tangazo la 7, PCMA Fellowship kesho saa 1. Tangazo la 8 na la mwisho, walimu wote wa Sunday School wapatane baada ya Kikuyu service katika kanisa ambalo, katika class ambayo iko karibu na gate after Kikuyu service. Mimi naitwa Dirango na nimeokoka. Asante Elda niguo tutagathira mundu ni aigua maria makuigua na makuhingia na mangire makuhoerwo. Mwathani amurathime. Hinda riri tuguthie kugoca Ngai na iheo citu tugitongorio ni Elda Njue. Sorry, hena change kidogo. Twambirire tuigue kiugo tucokere maundu mau mangi. Koguo hinda riri nitukuhe athomi matuthomere mathomo maitu. Ithoma ria mbere rirauma Ayubu 6:1 nginya 4 tuguthomerwo ni Gladys Mbugua. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritu ria mbere rikuma Ayubu 6:1 nginya 4. Ayubu 6:1 nginya 4. Na niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Gladys wa Mwangi, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai tũthome. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokia akiuga atĩrĩ, narĩ korwo gĩtumbunyĩko gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ kũgerwo kĩgeretwo, na mũtino ũyũ nyonete ũkagerekanio nakĩo ratiri-inĩ. 3. Wokorwo wĩ mũritũ kũrĩ mũthanga ũrĩa wĩ maria-inĩ marĩa manene, nĩkĩo niĩ njarĩtie ndeto itekwĩgerera. 4 na nĩyo ya mũico, tondũ rĩrĩ nĩ mĩguĩ ya mwene hinya ĩndonyete, ũrũrũ wayo nĩguo roho wakwa ũranyua. Matebebia ma Ngai nĩmo methambĩte harĩ niĩ maharũkĩre. Rĩu nĩrĩo nĩ ithoma ritũ rĩa mbere na no rĩgũthiĩ na mbere rĩu rĩngĩ. Ithoma rĩa kerĩ nĩ Aroma 8:31-39. Caroline. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Aroma 8 kwambĩrĩria mũhari wa 31 nginya 39. Romans 8:31-39. Tukiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ, no ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaria mũriũ, ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe, agĩtũhe ũcio, agĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ, no ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? No ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesu wakuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo, anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ
kana rũhiũ rwa njora. O ta ũrĩa handĩkĩtwo rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku. Tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo, no rĩrĩ ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana gũtũũra muoyo, ona kana araika kana monene ma na kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ. 39 nĩyo ya mũico. Gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩkahota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai, o ũcio nĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Mwathani arathime ithoma rĩake, niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Karo wa Ngamau na ndĩ mũhonoku. Thengio nĩ gũtũthomera wega, tũgũkĩra na igũrũ ithuothe, tũine rwĩmbo namba 228 cia tũmwo. Studio nĩ megũtwĩkĩrĩra, tũharĩrie mũnenaji wa siku ya leo. Tũkĩra na igũrũ. Oza Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, mũigua mathani nayo kamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ ngũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ ngũmbĩ ĩyo nĩ koma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Rekei tũikare thĩ. Ngwenda kwamba kuoya mweke ũyũ nyambe ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo. Rekei tũgeithanie ũguo, tũkenerere wega wa Ngai igũrũ ritũ, ona mũno mũno gũkorwo atũhete muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũkahota gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũcemanie nake. Marĩtwa njĩtagwo Eunice wa Wanyũtũ, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndirĩ ndoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kanitha wa Sociani, ndirĩ ndoka, nĩ mũthenya wakwa wa mbere, no ndinarũgama hĩndĩ ĩrĩa kwerwo kũrũgamwo nĩ ageni tondũ nĩ ngũrũgamĩte service ya gĩthũngũ, koguo nĩ nduĩkire ũmwe wanyu, koguo ndĩ second service, I'm one of you, na nĩkĩo itanakĩrũgama. Njuge nyumĩte kũrĩa Ruiru, parish ĩtagwo Northlands Parish, congregation itũ ĩtagwo Thika Road Trinity Church,
ina hari hakuhi Kamakis. That is where I worship. Na ndungataga kũu ndĩrĩ elder wa kanitha and the current chairman of that congregation. Na njũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ nĩ njĩtĩtwo kuo nĩgetha njũke to share kiugo kĩa Ngai through one of my friends ũrĩa tũkoragwo tũgĩka biacara nake etagwo Jane wa Macharia, nĩ ndikonu wanyu gũkũ. Na through her, I got the invitation, and I want to take this opportunity once more to say thank you to the Reverend in absentia and the chairman and the leaders of this congregation for the opportunity. Mahe nigetha njuke tushie kiugo kia Ngai. Ndina ngeithi tugaga andu a PCA tuthiaga na ngeithi nĩ tũciendete mũno. Tondũ reke ndĩmwĩre ona marũa maingĩ mandĩkĩtwo in the New Testament maingĩ mambagĩrĩria greetings to the church, greetings to the church. Na rĩu koguo ndamũrehera ngeithi cia family yakwa tondũ nĩ ndĩ family, nĩ ndĩ mũthuri na ciana igĩrĩ, na nĩ moe ndĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Mũtungatĩri wakwa, the parish minister, is also aware that I'm here. Nĩ tondũ kũtiga congregation yaku ũrĩ chairman is not easy. Na rĩu koguo kũhe rũtha njuke tukorwo hamwe na inyuĩ o tugayane kiugo kĩa Ngai, tũmanĩrĩrie na twĩkanĩre hinya, tũcũthĩrĩrie Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya na kũrĩa kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ. Koguo nĩkĩo ndĩkĩrĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũcie kiugo kĩa Ngai. Ndikwenda gũkĩria hau, no ningĩ no he ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra chairman wa kanitha ũyũ. You have a very, very wonderful congregation. Kanitha ũroneka wĩna riri, kanitha mũthaka. Not only the building, but ona andũ arĩa me gũkũ nĩ andũ maroneka nĩ metĩkĩrĩte kwĩneana kwĩ Mwathani. Magoce, tondũ niĩ kĩgoco kĩrĩa kĩagocwo haha na ona nĩ ndaremwo niĩ mwenyewe nĩ kũina, nyambe ndĩrorere. This congregation is young at heart. Kwĩna andũ akũrũ, no niĩ mũrũgĩre ũrĩa ndona nĩ ndona mũrũgĩre wa mwanya mũno. Athuri nĩ mwangenia, gwitũ gũtirĩ athuri marũgaga. Rĩu kũrĩa gwitũ nĩ PCA ngũcia tũgũkĩenda gũceracera. I have taken a few notes from here. Ndakua maũndũ maingĩ. Kĩgoco kĩrĩa kĩerirwo nĩ Daudi akĩgoca hakuhĩ nginya nguo igwe. Mwanake wĩ hau kũrũgaga, ũndũ ũcio ndera Mwathani mũririkane o toguo waririkanire Daudi nĩ tondũ wa kĩgoco kĩrĩa kĩagĩa mũciĩ ũyũ. The Lord dwells in the presence of his praises. The presence of the Lord dwells in the praises of his people. Kwa uguo mwagoca, what you have done, you have brought heaven down here. Nĩ ũndũ wa kũgoca kũu, Ngai witũ amwĩke wega na mũhe hinya nĩgetha rĩrĩa mwarũgama ũguo mũkagoca. JPRC na inyuĩ mwatwarĩria na njĩra ya magegania. Gũtũcokia tu na kwĩ Mwathani. Gũtũhe tu thayũ na kĩrĩgĩrĩro, tondũ ĩyo nĩyo topic itũ ũmũthĩ, kũheo kĩrĩgĩrĩro nĩ Ngai rĩrĩa kĩgĩrĩro gitũ kĩũrĩte. Na koguo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndona gũkũ, nĩ ndathoma mũno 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 mũno. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Tũtikĩingĩre kiugo-inĩ na tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagoca rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa gũtũhe mweke Ngai tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũcemanĩtie nĩgetha twaranĩrie hamwe nawe. Tũcemanĩtie na haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkũgoce. Ona ningĩ Ngai witũ tũigue ũgĩtwarĩria. Hingũra ngoro citũ Mwathani na nĩgetha kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke a kwamũkĩra. Hũthĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa Ngai ũngĩgiria andũ aku marathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, I pray that you may forgive me. Ona Ngai witũ marekere nĩgetha ngoro citũ cineane na kũrĩ we. Twarĩrie nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Ciugo iria twathoma mũthenya wa ũmũthĩ twacithoma kuma mbuku ya Roma na mbuku ya Ayubu. Na thĩinĩ wa mbuku ya Roma, ciugo cia Ngai iratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, kana Paul araririkania Aroma akĩmera gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩtũtigithania na wendo wa Jehova. Hallelujah. Ciugo cia goro. Nothing can separate us from the love of Christ. Na nĩkĩo mũthĩ ngwenda twarie atĩrĩrĩ, ũhoro wa wendo wa Ngai ũcio ũtũmaga wĩtĩkio witũ wongerereke. Wendo wa Ngai ũcio ũtũmaga tũhote kũmwĩhoka makĩria. Wendo wa Ngai ũcio ũtũmaga tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro.
Uguo niguo ndenda twarie muthenya wa umuthi. Na Paulo akiandikira andu aya kumaririkania ati gutire kindu ona kingi matigithania na wendo wa Ngai. Ni tondu andu aya ni mari na menya mariko menene. Na andu agakinya handu akona kandu aya manginyihanyihia wendo wao kuri Ngai ni undu wa mathina maria maragerera. Na nikio arathi na mbere na kumaririkania gutire undu ona umwe ungituma tutigane na wendo wa Christ. Anake aroria atiri ni mathina kana moritu megutuma tutigane na wendo wa Kristo. Ni kunyarirwo kuria turanyarirwo nakuo kana tunyariritwo nakuo kungituma tutigithukanio na wendo wa Mwathani. Ni ng'aragu ingituma ni thina ni mogwati kana ona ni gikuo kingituma tutigithukanio na wendo wa Ngai. Ni mari undu mariku macio rucini rwa umuthi uraigua makuhatiriirie muno nginya ukaigua wendo waku kuri Ngai ni unyihanyihite ni mwaruo maria winamo. Rucini rwa umuthi Paulo aturirikania agereire bukwene ya Roma gutire undu ona umwe wina gitumi kiiganu ya gutuma tutuike separated from the love of God. Na nikio gwenda kuya ngerekano twathoma ibuku ria Ayubu. Ndigwiciria thiini wa kirikaniro giki tiga Jesu Kristo ungi ugereire morito-ini manene ta maria Ayubu agerete. Na nikio Ayubu 6 imwe nginya 4 Ayubu araria akaiga atiriri morito maria agereire na maruo maria agereire ri mangeigererwo ratiri-ini ri no makorwo mari maritu kuri muthanga wa iria-ini. Haleluya. Toya muthanga wa iria ria Mombasa kana kuria kungi wone muthanga uria wi kundu kou. Ayubu araiga ati maundu macio mere mangiringithanio. Muthanga no ukorwo uri muhuthahuthu gukira moruo maria enamo. Gwenda kuria giikaro giki no we na maruo ati mangithie muthanga wa irio muthi uthimu. Muthanga no uhuthe gukira maria winamo. Ndigwiciria he undu ungituma muthanga wa iria uhuthe. No Ayubu araiga ati nie maruo maria ndinamo mangithimwo muthenya wa umuthi no makorwo me maritu. We hau rucini rwa umuthi uraigua haria nie ndiru haria nginyite gutiri undu ungi utigarite ni tondu ruo ruria ndinaruo ni rutumite ngoro yakwa aigue kia. No twathoma tukaigua atiriri hau twathiathi Ayubu araiga atiriri Mwathani athecete na migui uta wake the poison. Tondu ndireciria poison niyo uta ni gikuo gitu no kirathirathira ati urathie ukiriaga mwiri wakwa. Poison yo ya mugwi uria Ngai athecete naguo urathie ukindiaga ciega ciakwa. Rucini rwa umuthi we are people who are afflicted of pain by the enemy. Tuthecetwo migwi miingi ni ngoma. Tuthecetwo migwi niguo Ayubu araiga rucini rwa umuthi ni ta kundu Ngai ena uru nake. Na ta haria turi ta bururi no tuguo tungiuga ni ta kundu Ngai ena uru na ithue nikio tuikiirie migwi no. No Ayubu undu umwe amenyire ni kuri Ngai uheaga andu kirigiriro. Ni kuri Ngai ukaga cenjia muturire. Ni kuri Ngai ukaga akahuthia na akahonia nguraro iria akoragwo ekirite. Na rucini rwa umuthi tuoka kuririkanania atiriri ni kuri kirigiriro. Ngai witu no araturirikana gutiramakania ni maruo mariku winamo. Gutiramakania ni moritu maria magukorete. Ni tondu muthenya wa umuthi otoguo Ayubu aririkanire akimenya wende hatire hindi egutwika separated from the love of God. He will continue to cling on to this God because hatire handu hangi ari na kirigiriro. Ni amenyaga na maruo maya moka mundu uri uri hatura maundu-ini maya mothe no Ngai. Na nikio ona aringiririo arume Ngai
we arogamire mwena-inĩ wa Ngai. He never allowed anything to separate him from the love of God. He knew his strength will only come from God. Na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Job, na ndagweta Job mũkamenya ndĩragweta Ayubu tondũ sermon ĩno yuma ya gĩthũngũ, ona ndĩrageria gwĩtayũka. Ndĩrenda kuga Ayubu akĩmenya atĩ wĩhoke Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na ndarĩ hĩndĩ acenjagia, atũraga Ngai. Ayubu akĩmenya ruo rũrũ, no amount of pain could make him insult his God. He kept his faith and hope. Akĩigĩa na wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro gĩake he Ngai. Tondũ nĩamenyire hatirĩ handũ hangĩ ruo rũrũ rũnene ũũ rũrĩũka gũtuĩka nĩegwehererio tiga o Ngai we mwenyewe. Na nĩkĩo in Job 14 Ayubu 14 kamũhari ka 7 nginya ga 9 kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ayubu arathio na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mwĩhoko. Haleluya, uga rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ harĩ na mwĩhoko. Nĩ harĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ maya mothe ũragerera no megũtuĩka ma gũkinya mũico. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Ayubu 14 kamũhari ka 7 na 9 araiga atĩrĩrĩ, atĩ ona mũtĩ ũngĩtemwo, for there is hope for a tree. Mũtĩ ũtinĩtio no koma na mĩri yayo ĩgatuĩka ya kũhoha, no angĩkorwo ĩna kũrĩa rungu wa tĩri ĩnungĩre tũmaĩ, mũtĩ ũcio nĩ ũringũkaga. Haleluya. Ona ndũrabatara kũnungĩra to the scent of water. The roots that are dead, they become alive again. Mũtĩ ũkaringũka, gĩthukĩ gĩkaringũka, gĩthukĩ gĩgatuĩka gĩa gũkũra, nĩ tondũ mĩri yayo no korwo ĩna kũrĩa rungu wa tĩri. Waigua mũrukĩ wa maĩ, mĩri ĩyo ĩgatuĩka ya kũgucia maĩ macio, mũtĩ ũcio ũgatuĩka wa kũringũka. Andũ a Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndingĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ makuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndimenya nĩ maũndũ marĩkũ matemetwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkona ko kinyĩte mũico waku. Ngwenda gũkwĩra atĩ angĩkorwo mĩri yaku nĩ ĩrahutia maĩ, nĩ ũgũtuĩka wa kũringũka rĩngĩ. Mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia once more. What is it that has been cut in your life that has made you lose hope and trust in God? What has happened in your life that you feel you are done and it can never be the same again? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona ndũngĩtuĩka wa gũcenjia, nĩ ũkinyĩte mũico waku? Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Njĩra ĩmwe tu ya gũtũma tũtuĩke connected o ta ũguo mĩri ĩyo yahutirie maĩ kana ĩkanungĩra maĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũikara tũkĩhoyaga. Be persistent in prayer. Geria kũgucia kana gũkinyĩra Ngai. Reach the throne of God through prayer. Let your faith increase. Gĩa na wĩtĩkio mũnene he Ngai, gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro he Ngai. Maũndũ mamwe marekeka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ maratũma rĩngĩ tũigue tũnyarirĩkĩte mũno na tũigue ngoro citũ cituĩkĩte cia kũrwo nĩ hinya. Tũraria ũhoro wa kwaga mawĩra, joblessness, mĩrimũ nayo ĩgatuĩka ya gũtũhatĩrĩria, ciana citũ igatuĩka cia gũtũkĩrĩra, o hamwe na ithuĩ aciari tũgokĩrĩra ciana. Mĩciĩ nĩ yagire gĩkeno, no mbugĩrĩrio. Mwathani aratwĩra atĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ macio matuĩkĩte ma gũkua thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ macio matuĩkĩte ma gũkua thĩinĩ wa mĩciĩ, Ngai ena hinya wa kũriũkia, wa gũtũma mĩri ĩyo twĩnayo thĩinĩ wake twamũkinyĩra na njĩra ya mahoya. Mĩri ĩyo yakinyĩra Ngai nĩ tũgũtuĩka a gũcokerio na kũheo kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre wake witũ. Na noguo tũraririkana thĩinĩ wa buku ya Ezekiel 47:8-9, ũhoro wa maĩ magĩtherera kuma hekarũ-inĩ ya Jesu. Ũguo nĩguo Ezekiel 47:8-9 iraiga. He said to me, this water flows through the land to the east and down to the Jordan Valley and to the Dead Sea. When it flows into the Dead Sea, it replaces the salt water so that the sea with fresh water. Amen. Tũraririkanio atĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-rĩ,
in the temple, hekalu-inĩ ya Ngai harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, he rũĩ rũraima ho, rũgatherera, rũrorete iria-inĩ rĩrĩa rĩtagwo Dead Sea. Na verse 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, rũĩ rũcio rũgĩtherera, rũkoragwo na nyamũ na thamaki. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, rũĩ rũu rwatherera, rwakinya harĩa Dead Sea, rũtũmaga Dead Sea ĩgĩe na muoyo again. Where the stream flows, there will be all kinds of animals and fish. The stream will make the water of the Dead Sea fresh, and whenever it flows, it will bring life. Andũ a Ngai, kwĩna rũĩ rũratherera rumĩte hekarũ-inĩ ya Ngai. Kĩrĩkanĩro rĩatwĩra rũĩ rũrũ rũgĩtherera, rũrathiĩ rũgakora iria rĩkuĩte, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩikara kuo. It is a Dead Sea. Maĩ maya matherera, harĩa hothe maĩ maya marahutia, kĩndũ gĩothe kĩraswimu hau, kĩndũ gĩothe kĩrahutania na maĩ maya kĩragĩa na muoyo rĩngĩ. Hallelujah. Maĩ maya tũraiga rũĩ rũrũ rũratherera rumĩte hekarũ-inĩ ya Jehova, na rwakinya harĩa rũgacenjia rũĩ rũkuo kana iria rĩkuo rĩgacoka gũtuĩka rĩa kũgĩa na muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani aratũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio maku makuĩte? What is dead in your life? Nĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ gĩthiru, nĩ mwĩhoko nĩ mũthiru, nĩ kĩrĩu ũraigua ũtigĩirio, ũrarora maũndũ ũkona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũtigaru. All things are not working right, everything is working wrong. Probably you are in that Dead Sea moment. Wĩ kahinda-inĩ kau ka iria rĩu rĩkuĩte, iria rĩtarĩ na muoyo, kũndũ gũtarĩ na muoyo, gũtirĩ kĩndũ kĩ muoyo kĩngĩikara kuo. Na tũrerwo harĩa rĩragerera, rĩrathiĩ warĩhutia ũguo ũkagĩa na muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũhutia rũĩ rũrũ rũratherera, rũĩ rwa Mwathani Jesu Kristo. Ũrũhutie ũguo na njĩra ya mahoya, ũrũhutie ũguo na njĩra ya kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro, ũrũhutie ũguo na njĩra ya kũmwĩhoka, na maũndũ marĩa mothe makuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ megũcoka muoyo. Kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũcoka muoyo. Job agĩcokeria maũndũ make mothe marĩa morĩte. Nĩ ũhoro wa kũmenya nĩ harĩ kĩrĩgĩrĩro, atĩ ona mũtĩ wa as long as there is water, it will come to life again. As long as we have Jesus Christ in our lives, we shall come back to life again. Maũndũ maitũ marĩa makuĩte nĩ megũcoka muoyo. Kĩrĩa kũrĩa tũtĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ gĩgũcoka, nĩ tondũ nĩ tũgũrĩtĩkĩra kũhutia rũĩ rũrũ rũratherera, rũrĩa rumĩte hekarũ-inĩ ya Ngai, kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Tigai gũikara andũ makuĩte ngoro, tigai gũtuĩka andũ a gũtũma ngoma hanake kũmũ intimidate. We are here because of the power of the living God, because the water that is flowing from the temple of the Lord is the living water. Twĩtĩkĩre tũtherere rũĩ-inĩ rũrũ. Ndaiga rũcinĩ, njugire atĩrĩ rũcinĩ, mũndũ wothe gũthambĩra ndathiaga gũthambĩra na nguo ta ici ndĩ nacio. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthambĩra, you have to put the suit ya gũswim. Na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhutia Jehova, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgarũrĩrwo mũtũrĩre witũ, no mũhaka tũgerere njĩra iria ciagĩrĩire, no mũhaka tũikare ta ũrĩa Mwathani arenda tũikare, no mũhaka tũmwathĩkĩre so that we can be able to be transformed to what he wants us to be. Gũtirĩ kupitia katikati, hapa hakuna kupitia katikati. Igira na nguo tena unaonekana ni swim, you shall just drown. But when you put the correct swimming suit, na ũkorwo nĩ ũgũthambĩra, ũkorwo nĩ ũkũhoya wega, ũrikĩre mahoya-inĩ, maĩ matigũgũthereria, you shall be able to swim and swim well. Gũkũ gũtirahotanwo nĩ mũndũ ũtoaine na Ngai. Maũndũ marĩa tũrona ta maya Job araiga moruo macio make makĩrĩte mũthanga wa iria-inĩ. Maruo marĩa twĩna mothe ici tũtangĩkorwo twĩna shock absorbers cia kũigana, andũ aitũ nĩ tũgũthira. Na Jesu Kristo nĩwe shock absorbers citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Ngai noyo kũrũgama na ithuĩ. Ndaigua mũndũ wa JPRC aiga haha, tiga nĩ Ngai ciana citũ, tiga nĩ Ngai biacara citũ. But there is a God in heaven. What the devil has taken away from us, even today as Kenyans, today as business people whose businesses have been burnt down. Biashara osharetie na hinya munene muno. You have invested all your money, but the devil has come. I want to tell you today, there was a job in the Bible whose maundu maria mothe atete Ngai agituika wa kumucokeria. Many things are dead spiritually. Nitwakuire. Twatigeirwo wĩira. Njitagwo ng'ania, njitagwo Eunice, na ndĩ mũhonoku. Njĩkaga. Full stop. Mwathani agocwo. Those are the greetings we have today. But what do you have more than the greetings? Do you have anything inside you? Ũmũthĩ kĩroho ũngĩthimwo rĩ, tondũ tũkĩragwo tũtiĩ gũthima na tũtingĩhota ithuĩ gũthima, kana he mũndũ ũkoragwo njiguaga gĩtagwo atĩa ĩyo ya gũthima wĩtĩkio, faithicology, wĩtĩkio wa mũndũ kana ũhonokio wa mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthima atĩ wandora ũguo kona mũtumia ũyũ nĩ mũhonoku mũno, no ũyũ ti mũhonoku, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota no Ngai. Make right your heart with God. Your connection with God is what matters if you are going to stand today. If you are dead spiritually, angĩkorwo nĩ ũkuĩte kĩroho, ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ, ĩtĩkĩra kũhutia maĩ maya maratherera. This living water, touch it through prayer, through fasting, so that you can be transformed and your spiritual life will come back to life again. Rũgĩtherera. Rũhutia, it is coming from the temple of the Lord all the way down to the Dead Sea. Na rwakinya Dead Sea, it becomes fresh water. You shall become fresh once more. Nĩ ũkũgĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tondũ rũĩ rũu rwakinya hau, kĩrĩa gĩothe gĩaku gĩkuũ nĩ gĩgũcoka muoyo. Ciana na ũkorwo nĩ ciakũremeire, thererera rũĩ-inĩ rũrũ, ciana nĩ igũcoka. Mũthuri mũtumia, thererera rũĩ-inĩ rũrũ, maũndũ maku nĩ megũcoka muoyo. Spiritual death, may it come to life. Economically, raici tutigũkĩenda tũtirakĩra, nĩ tũraria na kamũhehu hanini, tũtirakĩaria mũno, no tũraria. Economically, mũndũ eragwo arie mũhuko wake, ire tiguo, tondũ ndũĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. No tũtiagĩte kũigua, matũ maitũ no maraigua economically, and we can also see things are not very right. Maũndũ ti mega. No ithuĩ tũtigũikara hau ha maũndũ ti mega. Ithuĩ twenda gũikara handũ harĩrĩ, Ngai witũ tũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Things are okay because Lord you live. You are the giver and the source of silver and gold. Ithuĩ tũkwenda gũthiĩ na ũcamba nĩ kũmenya atĩ economically we are okay because our Father is the owner of silver and gold. Ũngĩcokia maitho na kũrĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte, you can only raise your hands and praise the God Almighty for the far that He has brought you. Cokia maitho maku na thutha, ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtige kuona marĩa tũtahetwo, no cokia maitho na thutha wone marĩa mangĩ Ngai agwĩkĩire manene. No kũhana ta Ayubu ũcio ona nyarirwo na kwa maũndũ marĩa mothe ekirwo, nĩ aririkanie nĩ kũrĩ na mwĩhoko na akĩmenya Ngai wake nowe ũgacoka gũtuĩka wa kũmũhonokia. Socially, maũndũ maitũ ma kĩũndũire marĩa tũreka, ndikana nĩo socio gũtaũra. Socially nĩ ũndũire, aca ti ũndũire, ũndũire ndiũĩ nĩ wĩtagwo atĩa. Socially ndiũĩ nĩ mĩikaranĩrie itũ nĩguo ndĩrenda kuuga, ũrĩa wĩikaranagia na andũ itũũra-inĩ, mũciĩ waku, maũndũ-inĩ na kanitha-inĩ. Socially we are dead.
Riu tino tuingiririo muthi ri ni ndimoi no twaingira muthenya wa muthi guku. Ni kuri mundu utangiikara haria nyina wa ng'ani aikarite. Hallelujah. Ona ndikwenda guikara haria ni amenya kumorera njikite socially tutina mikaranirie miega muno nake tutiratwarana wega nake. You are socially dead. But muthenya wa umuthi ndoka gukwira therera ruini ruru rwina muoyo uhutie ndugwicoke. Amen. Kwina andu tacio thiini wa kanitha ino aca guku gutire no kone na ku gwitu no gikorwo wi guku na socially you are done. You cannot speak to your neighbor. Wendo no wathirire wendo wakiambiriria Ngai araiga rekei tucokane na twendane muthenya wa umuthi. Love each other. Love each other. Hutia rũĩ rũu na nigetha muturire waku utuike wa kwagirira. God is calling us this morning twĩtĩkĩre gũtherera rũĩ-inĩ. It will bring everything that is dead to life. Twerwo rũĩ rũu rwĩna thamaki. Ndikane mũnyitire hau. Rũĩ rwĩna kĩ? Rwĩna thamaki. Thamaki nĩ kĩ? Nĩ ũtonga ũrĩa Ngai witũ atũigĩire. You are there and you are just watching as your riches and prosperity are taken to other places because you have failed to pray and to kwĩgwatĩra. Nĩ ũregete kwĩgwatĩra na njĩra ya mahoya. Tiga kũrekereria thamaki icio ci rũĩ-inĩ rũu cithiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Wĩnyitĩre. Possess it. The dead situations in our life will come back to life. Ithoma rĩa kerĩ Romans. Ndaheana ngerekano ya Ayubu umwe ũrĩa wagereire mathĩna no akiuga gũtirĩ hĩndĩ wendo wa Mwathani Jesu Kristo ũngĩtuĩka wa kũmũtigithũkania na mathĩna marĩa mothe agereire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũratũma wĩigue ko ngenda kũriganĩrwo nĩ wendo ũrĩa Kristo akwendete naguo. What is this that can separate you from the love of God? Nĩ maũndũ marĩa me gwaku nyũmba nĩ mũtũrĩre waku. Is it your past that can separate you from the love of God? No, nothing can separate us from the love of God. Nĩ ihinda rĩa kũnyitithania na Ngai ũcio. Ndũgetĩkĩre o kĩndũ o nakĩ gĩũke gatagatĩ-inĩ. Jesu Kristo akĩneanwo nĩ ithe. Na ndĩrenda kuga ĩno nĩ ngerekano ĩno ya mũndũ wagereire ruo Jesu Kristo. Gũtirĩ ha mũndũ ũngĩtĩkĩra gũthiĩ kuombwo mũtĩ-inĩ. And if you are here and you can be able to sacrifice your life today, please stand so that we can know this one can agree to be crucified for the sake of all of us. Chama nĩ ndũngĩrũgama hau na no ũkorwo no ũkuĩre andũ aya. See the pain. Ruo rũrĩa Jesu Kristo we mwenyewe agereire. No nĩaigire nothing can separate me from the love of my Father. Agĩtĩkĩra tũgũthiĩ mũtharaba-inĩ agĩkua mehia maitũ nĩgetha ithuĩ tũkona muoyo. Na tondũ Jesu okĩte ahana mũndũ ta ithuĩ koguo nĩaiguaga ruo akĩhũrwo mĩnjerendi ĩrĩa ahũrirwo na maũndũ marĩa mothe ekagwo nginya gũtuĩrwo mata. He was the Son of God and that time he had come like a man like us. So he used to feel the pain. Tuwe wiki ũraigua ruo ona Jesu Kristo nĩarũiguire. Kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ wĩna mwĩhoko wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ruo rũrũ nĩ rũgũthira. Angĩkorwo rwa Jesu nĩ rwathirire mũtharaba-inĩ rĩ nĩ kĩratũma wone rwaku kaĩ rũgũtũra eternally. It will come to an end because the Lord is with you. It will come to an end because you are not walking through this pain alone. Ndũragerera maruo maya we wiki mũragerera hamwe na Jesu Kristo. Ngai arĩ hamwe na mũriũ Jesu Kristo. Agĩthiĩ mũtharaba-inĩ marĩ hamwe. Na hĩndĩ yakinyire akĩigua ruo mũno nginya akĩhoya ithe akĩmũria atĩrĩrĩ baba angĩkorwo nĩ wendi waku rĩ njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo. O ta ũrĩa ũmũthĩ ũrahoya Mwathani angĩkorwo nĩ wendo waku rĩ ndumĩra njĩra haha. Maũndũ maya nĩ manditũheire mũno. It is not your will. Jesu akiuga not my will but your will, O God my Father. Ti wendo wakwa niĩ mwenyewe no nĩ wendo waku we Ngai wakwa. Jesu ndehereirio gĩkombe kĩa ruo. Ndehereirio gĩkombe kĩa ruo nĩ ithe. And remember this was his son. And God made sure that Jesus Christ will go through this cup of pain so that he may be glorified. The Lord probably is also making you go through the pain you
are going through so that his name can be glorified. Maruo maria oragerera rucine rwa muthe kana mahinda maya no korora magerera ni tondu mwathani ni enda kwigoshithia na mathina macio oragerera. Just now and surrender yourself to God. Otaguo Jesu Kristo eneanire mutharaba-ini na akira ithe Ngai wendi waku urekeka. And that is exactly what was happened. May thy will be done. Gikombe giki kia ruo mwathani ndeithia ndikigerere. And for sure the Lord was crucified and he died. Niguo twathoma haha witikio. He died and was buried. Not in 3 days he resurrected. And through the resurrection of Christ, now we can say we have hope in Christ Jesus. Amen. Twina mwihoko rwa Ngai. Agikorwo Jesu ni anywira gikombe kiu kia ruo. Why do you think you are so special that no problems will come your way? Mathina mane tugukorana namo tutamenyana naye. Lakini uzuri ni kuwa hatumenyani naye peke yetu. Yesu Kristo ako nasi tukimenyana na haya mashida. Koguo gĩa na mwĩhoko kumenya Ngai no aroka guguteithia. Don't lose hope. Atari wikaraga ta mũndũ mũhũrĩku. Ũhũrĩkire nĩ ũrĩa mathĩna magũti ona mũthiĩre waku nĩ onania nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku nĩ ũrĩa mathĩna maingĩre. Why are you giving the devil a chance? Stand tall. And as they say, walk shoulder high. Because you are not alone in these problems. The Lord is with you. Amen. Ndũrĩ wiki thĩinĩ wa mathĩna-inĩ maya ũragerera. Menya Ngai e hamwe nawe. Na marigererio mandetwo andũ a Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ no mũrĩtuĩka ahotani. We are more than conquerors nĩguo kĩrĩkanĩro-inĩ Romans gĩatwĩra. Atĩ mathĩna maya tũragerera kahinda maya matingĩgerekanio na riri wa Ngai ũrĩa tũkaguũrĩrio. Koguo nĩkĩ kĩngĩtũma mathĩna maya matũme ume wega-inĩ wa Ngai? Na nĩ mwĩna andũ nĩ maraima ti ũhoro wa itherũ na makaimana magathiĩ gwago kũmenya nũ ũramũthiĩra nĩkĩ kĩratũma biacara ĩno yaku ĩgwe. Hena mũtumia ũrokĩte haha aratũma hihi nũ ũratũmire gũthiĩ reke thiĩ ngaragũrĩrwo. What is it that is separating you from the love of? Is it worth to lose your life? Is it worth gũtigana na Ngai na wendo wa Kristo? My prayer for you today, that you may know there is hope and you are not alone in these issues that you are going through. Mathina maya mena mũndũ wiki. Rĩu tondũ tũramaka kuona bũrũri ũrĩa ũhana. Tikai kũmaka andũ aitũ. Mũkĩũragia karĩ ithuĩ. Why are you complaining? Ugai nĩ ithuĩ. Nĩ rũho. No ithuĩ nĩ tũrĩ ahotani. Tũtirĩhotwo nĩ tondũ twĩ Ngai ũrĩa twĩhokete. Mũtino ũrĩa gũtũngĩtũnyita nĩ tũngĩaga kwĩhoka Ngai. But if we surrender whatever is happening today in our country to God, who is able to change and to transform, why should we worry? Why should we fear them? We should not. Because whoever we are following is more than able. Ngoro cianyu itikorwo nĩ hinya andũ a Ngai. We must endure as we trust God for his victory. Biashara ogeretie nĩ ikũgire biũ. Ũrahingũra ũmũthĩ ũkahinga rũciũ ũkahingũra ĩno rĩu nĩ saruni rũciũ nĩ kwendia mandathi mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kĩ ũgaririe ciothe. It's okay, try. Because at the end of the day, God will give you victory. Mũtino nĩ kũrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. I came to encourage you this morning. Mutikae korwo nĩ hinya andũ a Ngai. Ngai na kĩrĩrĩrĩro. It is well. It is well. As I wind up, let's put our hope in God. Rekei tũige kĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ Ngai. Rekei tũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai na makĩria kumwihoka. Trust direction ni kuihoka. Let's trust him. Let's increase our faith in him. Let us also have hope. Ayubu akiuga ona mũtĩ watemwo. As long as the roots ciĩrungwate na nĩ kũhutia maĩ, gĩthukĩ kĩu no gĩgũthundũka. Mũtĩ ũcio waku mũteme.
Oronungirirwo, mĩri ĩyo ĩronungirirwo nĩ maĩ ĩringũke. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩaku, ndiũĩ nĩkĩ kĩu. Ndiũĩ nĩ mũtĩ ũrĩkũ waku mũteme. No mĩri ĩyo, as long as it is under the soil, as long as your faith is in Christ Jesus, as long as you are, the roots are in the soil, na tĩri, maĩ macio nĩ megũtũma mũtĩ ũringũke. Maĩ nĩ mahoya. Tĩri nĩ gwĩhoka Ngai all the time. Na cianyitana ũguo, maũndũ macio makuĩte nĩ megũcoka muoyo. The river of God is flowing from the temple. And it is going down all the way to the Dead Sea. That sea of yours, which is dead. As soon as this water, as soon as this stream touches that Dead Sea, it will never be the same again. Everything is coming back to life. Everything is coming back to life, my brethren, because we have a God who cares. Ngai witũ ti mũnyinyi, na Ngai witũ ndahotagwo, Ngai witũ ti wa kũinainio. Tũtinde haha tũgĩthitũrwo. Ciathire ciaikũrũkire, never. We believe in a God who is able. Mũndũ atongĩtigĩra nĩ Ngai, tondũ no agĩtũnina na ibu cia rĩa ritho. Hallelujah. No tũninwo na ibu cia rĩa ritho nĩ Mwathani. No mũndũ ndangĩtũnina na ibu cia rĩa ritho. There is a God in heaven. Brethren, have hope. Tigai gũte kĩĩrĩgĩrĩro. Ũguo nĩguo ndukire kũmwĩra. Ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo. Ithuĩ tũina haha rwĩmbo. Matihotagwo. Mũroinĩria atĩa? Nĩũrariganĩra? Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ayubu ndamenyire kũhotwo nĩ take. He knew the tree will come back to life. Andũ a JPLC na ngwĩcirĩtie nĩ Eric Wainaina wĩ gũkũ. He mũndũ aina ta Eric Wainaina. Inyuĩ nĩ mwaigua mũndũ aina ta Eric Wainaina haha? Mwaina rwĩmbo wega mũno rũu rwa Eric Wainaina. Mũkĩrirũkia bendera itũ ya Kenya. Kenya will never be defeated. It is founded in the foundations of Christ. Therefore, stand still and see the deliverance that the Lord is bringing to us. To know Hotani, we are more than conquerors. Father, in Jesus' name, we thank you and we honor you this afternoon. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ Ngai witũ no harĩ na mwĩhoko. Ona maũndũ mangĩkorwo matũtindĩkĩtie atĩa, Ngai witũ gĩthukĩ gitũ no gĩgũthundũka. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenyana na maĩ macio, the living water and the source of it, so that, Lord, as we swim in that water, everything that is dead in our lives this morning shall come back to life. Twakũhothera mũtũrĩre witũ Mwathani, atwaiga moko-inĩ maku Ngai. You are our creator, and every good thing, Lord, comes from thee. This morning, Lord, we pray. Tuika wa gũtuonekana. Ndukae kũreka tũhotwo, tondũ we Mwathani wĩ Ngai witũ. Nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe mwĩhoko witũ, ona ningĩ nĩwe hinya witũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai. Tũhe hinya no twerũhĩrie wĩtĩkio witũ thĩinĩ waku, na nĩgetha tũtũre tũkwendete Ngai na tũgwĩtigĩrĩte, na rĩu nĩ thia na mbere na gũtũrathima. For this is our humble prayer in Jesus' name. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Nĩtwaigua kiugo, Ngai arorathima mũhunjia. O harĩa mũndũ aigua, twerwo tũtherere rũĩ-inĩ rwa mahoya. Ti rũrĩa rwa kawaida. Tiga ũtinda ũgĩkĩra swimming cia kawaida. Ĩkĩra swimming ya mahoya. Nĩgetha tũhoere bũrũri na ciana citũ nĩ igũtuĩka cia kũhonoka, ona bũrũri witũ nĩ ũkũhonoka. Kiugo kĩa mũico atũtigĩra kĩũria. Atũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũtigithania na wendo wa Ngai? Nĩ mĩcinga? Aca. Nĩ njiũ cia njora? Aca. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũtigithania na wendo wa Ngai. Ona twarathwo magũrũ, ithuĩ tũgũtũra na wendo wa Ngai, na tũtirarathwo. Amen. Ciana citũ itirarathwo. Borithi nĩ tũrĩthiaga kũripoti maũndũ, tũtikũrathwo. Mr. Waigwa, watuona hau mũkamenya twatwara mariboti.
tukinyĩtio hau nĩ Ngai na tũtirĩrathagwo, ciana citũ itikũrathwo, nĩ twakinyia mũico. Mũhunjia witũ atwĩre nĩkĩ gĩgũtũtigithania na wendo wa Ngai? Nothing. Gũtirĩ. Kana nĩ bũrũri wĩiname, tũkũinama na mahoya, tũkũgwa rũĩ-inĩ rwa mahoya, tũrũgamie bũrũri witũ. Ngai aromũrathima, Ngai arorathima mũnenaji nĩ tondũ wa kiugo kĩnene. You have delivered. Amen. Tũgũcoka gũthiĩ kĩbindi kĩa matoleo na tũgũtongorio nĩ Elder Jue. Karibu. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na jensini malainire rwĩmbo ati ona maratho magũrũ no mego. Bwana asifiwe. Ndika nĩ Kimani, Elder Kimani ũratũtũmĩire kau. Bwana asifiwe. Ena karwĩmbo keo wicia nĩ tũkainĩrwo nĩ JPRC Sunday. Bwana asifiwe. Turenda kuoya indo iria tureire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. One, tukenda kũmũcokeria ngatho members ya kanitha ũyũ nĩ tondũ ũrĩa mũnyitĩrĩire kanitha witũ wa Sociani na makĩria parish itũ. O ta ũrĩa tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩo tũrarĩkĩrĩria 300. As a church we are at 39%. Kuna district ziko 70, kuna district ziko 80, but generally as a church tuko at 39. Na ndi turahoya Ngai ũmũthĩ maybe tukinyie nuthu kana ona makĩria. Bwana asifiwe. Na no twetereire Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thank you nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Ti ũndũ mũhũthũ, no kwĩrutĩra kwanyu, gĩkeno kĩanyu mũkĩruta indo cianyu nĩ kũrahota ngoro citũ. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkwanjĩria na gĩcunjĩ gĩa 10. Tũima gĩcunjĩ gĩa 10 tũthiĩ ngatho arĩa mena Thanksgiving, then tũgũthiĩ district tondũ ũmũthĩ nĩrĩo tũrarĩkia. Koguo ngũhoya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Tũgũthiĩ na haraka, tũtirenda gũthũkia mathaa maitũ. Tafadhali wale wako na fungu la 10, alafu wale wako na shukrani wawe wanajitayarisha. Sasa tutaenda district. Kanitha tũrũgame. Gweta Elder Peterson. Mwathani akumio twambararie mbaca citũ na igũrũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ mũthamaki na gĩcunjĩ gĩa 10. Maandĩko maroiga atĩ mũthamaki twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi na tuna na cianangi Mwathani. Lord, we want to declare because of their obedience, O God, you shall rebuke every devourer in their life in the name of Jesus. Nitwahoya Mwathani nimekũgetha maita igana kwa igana Mwathani, na ihaya o rĩothe mũthamaki manyitanĩtie mũthamaki na mbegũ ĩno nĩrĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhoya mũthamaki rathima mawĩra mao Ngai, rathima family ciao Ngai, rathima ciana ciao Mwathani, reke marĩre matunda ma mbegũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twandikĩrĩra mũthamaki aya nĩ arathime, aya mũthamaki matingĩonwo nĩ thũ, aya mũthamaki nĩ megũtherema makĩria nĩ ũndũ wa mũthamaki gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Twamakometi mũthamaki moko-inĩ maku, marathime no mambararie no meke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Jane, tafuta dikoni mwingine ndio mtusaidie hapa. Amos mkuu hapa karibu ndio mtusaidiane haraka haraka. Asanti. Tuthiĩ kũrĩ arĩa mena ngatho, arĩa mena Thanksgiving. Uko hapo, uko na Thanksgiving, ni wakati wako. Elder Pauline. Tusimame, tusichoke. Ni kawaida yetu wapendwa. Thiĩ nĩ tũrũgamaga tũkĩoera mũthĩ tũtikanae kũnoga. Kei tũhoe nĩ tondũ wa ngatho ici.
Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na njĩra nene. Nĩkĩo mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩgetha makwĩre nĩ wega. Nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ Mwathani marakwĩhokeire na rĩu nĩ monete guoko gwaku. Twagũthaitha wega waku ndũkanae kũmathama mĩtũrĩre-inĩ yao. Na nĩgetha hĩndĩ ciothe Ngai wamekĩra magathiĩ na mbere na gũkũgoca. Kĩmararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa matakinyĩte rĩu makinyie nĩ ũndũ wa ngatho ici. No mekĩre maũndũ manene tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ithuothe Mwathani twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Thank you. Tugudhie pa district na tutaenda kwa haraka juu ya vile tuko, tutaenda district ine kwa haraka, mbili hapa katikati, moja iende saidio, hiyo ingine saidio tuende. Tutaanza na Ebeneza, Elda Grande Sayuko, Deacon moja haraka haraka, Shalom, Deacon, Alisi na Upendo. Alisi, Upendo. Deacons tufanye haraka please. Mrs. Degwa, naomba usimamie district ya Sharon. Mrs. Degwa, Maua umerudi? District yako iko na nani? Tusimame tugoje district, tugoje. Wale wako juu tunakuja chini wote. Nataka tujipange, kuna district moja bado. Tuko na Upendo. Shalom wakuje hapa. Kuja hapa ndio wakuje hapa. Shalom wakuje hapa. Tunangojea Shalom. Yes. Upande ule tuko na Upendo. Tuko na Ebeneza pande hii. Thank you. Tuendelee. Praise and worship. Endelea Israeli manyitetwo memegwate. Aleama manyitete mameraga. Toinera inyemba ila mainagera Ngai wanyu. Endelea mwaleore mutukenie. Endelea Israeli manyitetwo memegwate. Aleama manyitete mameraga. Toinera inyemba ila mainagera Ngai wanyu. Endelea mwaleore mutukenie. Thank you, praise and worship. Tuko na Busala, Elda Busala, Mudhaiga, tuko na Deacon wa Mudhaiga, our elder yuko, Mwangaza, then Bethel. Mudhaiga. Busala Bantei. Mwangaza hapa katikati. Mudhaiga. Na Treshala chukulia Mudhaiga pale mwisho. Chukulia Mudhaiga. Tugoje. Simama tu, endelea kuimba. Simama tu. Nataka kuona watu vile wamekuja. Ngojea Elda. Ngojea kidogo, nataka kuona watu. Haya, tuendelee sasa.
Central, Thawabu, Bahati na Baraka. Bahati. Deacon mmoja wa Bahati. Aya, district zikuje kwanza. Wasikuje wakichukua kwanza, tunataka kuona. District zikuje. Tuone. Good. Tuendelee praise and worship. Tuendelee. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩhano gĩkeno, kĩhana ta irĩma gĩtienyenyekaga, na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndĩrakũhoya ndũgathimĩra rĩngĩ. Thank you. Nehema. Mrs. Gojiri. Mzae alisema umsimamie. Tumaini, Imani, others. Chairman utasimama. Kama hauko na district, kuna zingine zimebaki bando, chairman utakuja kwa chairman. Chairman kuja kwa others. Tuko na Neema, Tumaini, Imani. Oh, sorry. Deacon ako pale. Our elder ako na mzazi ambaye ni mgonjwa. Watu waanze kukuja. Kama hauna district, kuja kwa chairman, anajua atakuuliza district yako. Na watu wa Greenfield anasema wasikuje. Kama una district, for now kuja hapa kwa chairman. Nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra, nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra. Ngai ti mũndũ angĩahenania, ningĩ ti Ngai wa kĩherithania. Nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra, nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra. Ngai ti mũndũ angĩahenania, ningĩ ti Ngai wa kĩherithania. Ona kanitha-inĩ nĩgũkwagĩra, ona mĩciĩ itũ nĩgũkwagĩra. Ngai ti mũndũ angĩahenania, ningĩ ti Ngai wa kĩherithanio. Nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra, nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra. Ngai ti mũndũ angĩahenania, ningĩ ti Ngai wa kĩherithanio. Nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra, ona bũrũri-inĩ nĩgũkwagĩra. Ngai ti mũndũ angĩahenania, ningĩ ti Ngai wa kĩherithanio. Nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra, nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra. Ngai ti mũndũ angĩahenania, ningĩ ti Ngai wa kĩherithanio. Nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra, nĩnjũĩ maũndũ nĩmekwagĩra.
Ngai wakiherithanio. Thank you, praise and worship. Tuko na Greenfields, Comalaux, Kanisani na Safana. Na katika hizo district ine, najua tu na siwezi kosea, number 1 itakuwa hapo. Number 2 itakuwa hapo. Number 3 inaweza kuwa hapo. Hata number 4 inaweza kuwa hapo. Eudajin hajafika. Oh. Sasa tunashindwa vile tutakaa. Ati? Haya, watu wakuje hapa. Chairman, hapana, Treasurer hajatuambia. Chairman hawezi kutuambia, ni Treasurer atatuambia. Haya, tukuje. Awe kama kuwegai Nimagegania muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũtĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ nerirĩria gũgũtũkia anane nawe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩiga wakwa Mũrungu nowe niĩ njũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume ka Ngai ndona ndigĩte kanongana nyarĩniĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete ingĩkwĩya ũkanjohera na ũkariganĩrwo nerirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩiga wakwa Mũrungu nowe niĩ njũthĩrĩirie Elders wote, elders wote. Tuangalie watu. Kwani mumekimya praise? Sijasema ndona ndigĩte kanongana nyarĩniĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete ingĩkwĩya ũkanjohera na ũkariganĩrwo nerirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩiga wakwa Mũrungu nowe niĩ njũthĩrĩirie Treasurer, Amen. Kanisa tusimame.
kama elders, nafikiri it has not been easy. But members, tunataka kuwashukuru sana kwa kujitolea kwenu. Tumeona vile watu wanaweza kufanya kuchanga pesa ndio waweze kumiti target yao kwa sifa na utukufu wa Mungu. Na ndio nimesema elders tusimame hapa wote leo tuinue moko maitu, tukiririe moko maitu elders. Turathime members yaitu. Bwana asifiwe. Turithiwe ni ithwe Ngai atuthurite turathime andu aitu. Chairman, Oguo elder witu auga turenda kumurathima irari thabari nene muno makiria ni tondu wa ciringi 300 ona mungerora nginya andu aingi matina hota nginya guko muthi tutikuga niguo tondu kwina igongona kuria Kai South no ni tui wega ati Ngai e hamwe na ithui. Mwathani amurathime. Oyai moko elders na igoro turathime ndungata ici. Ni twagutia mwathani witu na tauga ni wega. Ici ciana ciaku mwathani mokete nyumba ino itanitio nawe ni tondu wi Ngai mwega. Na tondu mwathani nduri watiganiria ndungata ciaku iria wendete. Ndungata ici ciaku mwathani Ngai amatuini mokire muthenya wa muthi. Ni twamarathima baba. Ni twamarathima mwathani na maundu mao mothe mwathani tauga ni marathime. Family ciao, ciana ciao, athuri ao, atumia ao tauga ni arathime. Mawira mao kuria marokaga na magathie aria mandikitwo mawira tauga ni arathime. Ciana cianyu iria iguthie college na iria ciothe irathoma na iria ikunene itikwa na uru ni tondu wa ihinda ta riri ria kwihoka mwathani na kwirutira na kwenda gutungata mwathani na hinya na kio. Wega wa Ngai uromuma mbere thutha na mwena na mwena. Gikeno kia Ngai kiromuturira. Uria Ngai arakenirie ndungata yake Ibrahimu na mutumia wake ona maria ko mwathani uratuma magie mwana murotura mugite na gikeno kia Ngai. Muroririkano ni Jehova. Uria ciana cia Israeli iraringire iria itune maumeto thutha ni thu ciao uratema njira mai-ini urotema njira ndungata-ini ici. Maundu manyu mothe maragirira. Maundu manyu mothe marotugira. Maundu manyu mothe marotherema. Maundu manyu mothe maroagira. Kuria guothe murithiaga guthii na gucoka mwathani amutwarage amwikage wega na muturie wega-ini wake. Mutikanaume kwa mwathani muture kwa mwathani. Mungikaga uteithio mutikanathie gucaria uteithio kundu kungi. Mutikanathie kwa ganga kana kwa andu aria mathiaga kuragurira andu. Inyue muture kwa Ngai na Ngai amuigane ni tondu Ngai ena indo ciothe njega. Mwathani aromwika wega. Mwathani aromurathima. Mwathani aromuturia. Mwathani aromutuma ngoro cianyu iture ikenete hingo ciothe thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Mwathani akumio twakinya ihinda ringi ria kurikia githomo gitu na tukurikia na rwimbo ruria rwiragwo ni guka njukite tugutongorio ni praise team ni guka njukite gwaku ndina ngatho tukire na ngatho mutuinithie nigetha turikie githomo na nie ngumutongoragiria githomo njitagwo Beth Jack ndi muhonoku na ndakenera muthenya wa umuthi. Ngai aromurathima, Ngai aromuhe beba, Ngai aromuhe irathimo nyingi wiki ino tondu ni Ngai. Amen. Praise team. Studio ne kwaga kumenyera This Sunday, the 20th of July, 2025 at PCEA Sociani Church. Justice, Peace, Reconciliation, and Creation, JPRC, Sunday. Hosted by our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair, Elder Patrick Karaja, JPRC Patron, Elder Moses Birago, and the PCEA Sociani Church Fraternity. We worship.
Ken Godo. Theme, One Nation, One People, serving God and creation for justice, peace, and cohesion. Psalm chapter 133, verses 1. JPLC stands as a powerful tool for prophetic ministry. Bas, wacha tuwashukuru nyote kwa sababu ya kuja siku ya leo. Wapi makofi ya kiongozi wa ibada? Nilikwambia mkono tu ni yako tu saa hii, lakini ni ya Mungu. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Wapi makofi ya mhubiri wetu wa siku ya leo? Wapi makofi yako? Sijui nikisema yangu itakuwa dogo ama kubwa, inaligana. Tunasema ni asanti, kama vile Elder Joe amesema, iko hivyo. Iko hivyo. Ile miezi mbili tulikuwa nayo ya kutafuta 300 tumemaliza leo. Tumemaliza leo. Watu warudi kwa kanisa,